Muthikiriria wakwa mwende owe wendete guthikiriria mbogo ya Gikuyu ya guka wa Inoro, owe ninge wendete kwirorera tega matu tambawa ni ndacoka ni undu wa ciuria na Ngai akurathime ugithikiriria. Twina kiuria kingi haha utagio kiria ndahutia tondu ni nyingi muno. Riu aroiga ritwa riake rigwetwo ndena thina gitagwo Ndirango kuma Laikipia. Kiuria giakwa ni giki: baba ari na ihe igiri na airetu ana na matiga na kuhika magireire ciana o guku mucie gwitu. Ciana ciao ni andu a kunywa njohi, no ciana ciao igiri ni irenda kundaciria ta mama wao. Njagirirwo ni gwika atia? We ona gikenene nona cioriru no horo. Airetu ni ana na anake ndona tari o ana. Baba ari na ihe igiri, ni ihe igiri na airetu ana. Riu ri tugucoka haria airetu aya maciara ciana ciatuika anyui a njohi, na tondu manyua njohi uguo mama we niwe thina. Mama we niwe thina. Niki giatuma ciana cia mwari wa nyukwa igwe urewi-ini wa njohi? Na njohi ni urogi ngwenda kwaria gwati worogi uretwa wakoninda mbeũ njithi nyumba ya mumbi nitwihitiirwo Gikuyu kwimbue. Roigwo ni atumia arume kwinyamwiro igiririo ni atumia nekoigirwo mbu. Njohi ino ti njega, njohi ino ni urogi, ni biochemical weapon tuthondekeirwo niguo tuninwo. Gikuyu mamuguthira nino njohi tondu Gikuyu ni mwaregire piu na ma. Ndimuhiriire tumuhiriire tumwirite tukugite twanireire tugite no mutiraigua. We mama eta ciana ici cia mwari wa nyukwa cithinjire ndurume, cithaithanirire kuri Ngai, murianire nacio. Oya njohi wirathime uga ni ndanyua njohi iria muturaga mugwita mutego-ini wayo. Ndamunywira njohi na riri ndanyua ndio ithenya rianyu inyui ona mwanyua gatuika mai. Uriu niguo ndamukumira. Njohi ndikumagwo tondu aroko mwarigua koimo njohi. Uriu niguo ndamukumira. Ciana icio ucio acirathima wega, uriu ucio ni wathira. Riu ri oho ukoiga atiriri kiu ni ndacokia kimwe. Ciana igiri ni irenda guka gukuraciria ciao ciari a nyukwa kana cia mwari wa nyukwa. Ciroka mwari wa nyukwa ni okite muci uyu. Ngai baba Ngai, ciroka atia mwari wa nyukwa weri ni okite muci uyu atesa takiri mugure. Tukiambe wite mwari wa nyukwa mwarie nake ateithio ni ciana ciake. Mundu ni athinaga ni undu wa ciana agicirera. Uguo nie ndingitheka mundu ati ndari na kindu gia guthie kuracia. No uthine ukirera ciana na ni igakunyitirira. Ndrenda kuga atiriri ciana ici mwacokania ndudu ona ciarikia kuona kanyamu karai kuona ri
ciuke ikurehere ne ikunengere nyina oke arikia guka na ndurume na thenge na ndiragweta ngoima nie ndiragweta ngoima gutire mundu mukote muhiku ongirehe ngoima acha ngoima irehagwo ni murume wa mundu no ndurume no teo yake nayo arehe ndurume na kamwati na arehe thenge na irigu ritikage na kinyagi ucuru gitikage ari na kanyamu kari acaritie katuma ngotore arikia gukinyari aururi kamwate kohwo ari ndurume thenge thinjo hari thinjagirwo nayo ndurume thinjwo ri nie ndikire na uira muiganu ni cia kinya atigarie maha na indo cia mugambo rugutiri undungi muiretu ucio ni aukwo na cio ciana ciake iti ikurehere mama ikurehere nyina wao akire muoyo na mama ri tondu murakireire ciakwa ri muraitina mugiuka niki ne oru muno ukiendia muiretu na nie nindacitie kwa muka wakwa nie ndirathina ndiraracia kwa muka wakwa na ngendia mwari wakwa mama ariu a nyina na muka wakwa no marethecirira na makaingira nginya haria turariria mwakeigua inyuĩ githe mutiarire cianyu ikaria imuhahi kwanyu tiriguka gwakwa tiokari no tigai gutinda mugiuka ngendia aikonda munengerire tondo runo rwakwa nyure ne ndahingirie na nieterera iciana ciakwa ndiciunire runo rwa nyina yeni haha ne harehete mahitia maingi muno mama gukaga riria mwari wakwa aragurwo mama wa mwari wakwa ariu nyina na muka wakwa magoka riria ndirendia no ni ndamatwarire ciao ndungiria githaka no rie tuhinga we uka wacera urie uinokie na nda no tigiti no ngukuhe ndukamake no haria iciriro-ini ri haria miaririo-ini ri haria hakuhinya na thundo ri thundo ndutane haria turathie kurutanira thundo ri tiga guka ho riu ri twana tuu ri tugitua mbere ya gugiuka nyina wao mambe moke marikia guka mahingure njira ya ciana ni undu ucio na nigetha mahote kurira ciana ciao ni undu ucio hau ni ndoima na ni njui hau no wateithika ndirango no wakeigua keu haya uyu ungi nauliza fafa angelega kulashia anake tufatie gwa katia fafa angelega kulashia kene kia murigire arenda kuria tiriri fafa angelega kulashia ri ithwe anake ri tufatie gwikatia tondu fafa ni arega biu na makugura maitu ni ahuthu muno hau na ndukana make ni uguo mundu acaragia ithe mukuru kana ithe munini na murikawe wa baba na munyanya wa baba makareria baba marekia kwareria baba ngirega inyue anake mukoro mwina kohoti no munengere thoguo mukuru indo mwarekia kumunengere akaguranire muru wa nyina eni no mutingiota gutwara indo cia thoguo ari muoyo ne oru no angekeigirira na mwitikirie ndekuraya thiei ni akwita muthuri nete muru wa nyina mwire thiei mundu ugamirire no riu haha mwe nyumba emwe no ndaretikira guthie kugura muka hau hatiukaga wega ni horu
horu piũ nĩ ũndũ ũcio no hahũthĩrirwo mũtaratara ta ũcio ndoiga. Haya, kĩngĩ nĩ gĩkĩ, wĩ mwega guka, Wambũi nĩ mwarĩ wa maitũ ahikire na mama nĩ mwarĩ wa maitũ ahikire na mama ndarĩ mwana wa baba, ngĩciarwo ndĩ mwana wa ndaciarwo ndĩ mwana wa baba wa mbere rĩ, ndaciarwo ndĩ mwana wa baba wa mbere, ngĩtwo Wairimũ nyina wa baba, niĩ na Wambũi rĩ kĩũgĩkũyũ rĩ no mũkũrũ, tondũ tũkoretwo twĩna ngucanio na aciari nĩ makuire. Wambũi nĩ mwarĩ, Wambũi wĩ mwega, Wambũi nĩ mwarĩ wa maitũ ahikire na mami, na mami ndarĩ mwana ũngĩ, na Wambũi ti mwana wa baba. Gĩkĩ ngũcokia na wariĩ, Wambũi ti mwana wa baba, no nĩ ngwenda kwaria kĩndũ kĩmwe. Baba nĩ thakame, baba nĩ thakame, no maitũ nĩ rũrĩra. No wega ũcio ũguo ũroiga, no ũmenye mwaraire kĩmwe, mũkiuma kĩmwe gĩcagi, nĩkĩo ndĩroiga mwaraire kĩmwe, mũkĩroka kumĩra kĩmwe gĩcagi, o mũndũ agĩthiĩ make. We ũroiga Wambũi ti mwana wa baba rĩ, nĩ ũroiga wega nĩguo, nĩ ũkũganwo mũno, ti mwana wa baba no nĩ mwana wa mami. Nĩguo ti mwana wa baba no nĩ mwana wa mami kana maitũ, mwarĩire mũkonyo ũmwe, rũrĩra rũmwe, ũguo baba nĩ thakame, nake maitũ nĩ rũrĩra, na kana ti wa baba kana nĩ wa baba, inyuothe. Na nĩkĩo kuona he combination, maithe matatũ. Wa mbere baba wa mbere nĩ baba mũreri, ti mũciari. Ona kwanja gũtikoragwo baba mũciari. Rĩu ũrakiuga baba mũciari, kaĩ kũrĩ warĩ mataneti, harĩ warĩ gatura-inĩ agĩciara kwerũ, nĩ harĩ? Hatirĩ. Baba nĩ kũrera, gũtungata, kũmenyerera, kũgongonoreria mwana, thayũ, wendani, ũiguano, ngwatanĩro, ũrũmwe na gũcayanĩra. Baba ũcio ũngĩ nĩ Ngai ithe witũ mũmbi ũrĩ igũrũ na thĩ, na kũrĩa kũhitharu mũno, na Ngai ti wa matu-inĩ, Ngai nĩ wa igũrũ mũno. Baba ũcio ũngĩ nĩ baba mama, othe gũtirĩ ũtarĩ kĩrathimo. Mũkĩrathimwo nĩ mama, ona Wambũi ekũrathimĩrwo hau, arakĩrathima rũrĩra rwa mwarĩ wa nyina, angĩruma rũrĩra rwa mwarĩ wa nyina. Rĩu ũroria atĩrĩrĩ haha, tondũ twĩna ngucanio rĩ, tũkoretwo twĩna ngucanio na aciari nĩ makuire rĩ, no mbere ngĩtuo Wairimũ, wĩ mwega guka Wambũi, nĩ hega hau. Maitũ ahikire na mwana, na ndarĩ mwana wa Wambũi, na ndarĩ mwana ũngĩ. Baba rĩ, ahika kwa baba niĩ ngĩciarwo ndĩ mwana wa baba wa mbere, wĩ mwana wa maitũ, ndĩ mwana wa baba wa mbere, ngĩtwo Wairimũ. Ũguo Wairimũ nĩ nyina wa baba, nĩguo. Nake Wambũi nĩ nyina wa mami, nĩguo. Wa maitũ, nĩguo. Rĩu rĩ,
nie na Wambui Kiugikuyu ri no mukuru. We urona tari umukuru. Gukura ni gutuo kwa baba. Kwaga gukura ni gutuo kwa maitu. Acha. Na gitio kinene muno, with all due respect, niguo mugana githongo. Na gitio kinene muno ni atiriri. Wambui niwe mukuru na niwe waturire nyukwa ria mbere. We wambire gutura nyukwa. Wagerire njira ngere. Njira yari ngere through way. No Wambui niwe wagiginyanire na njira iyo agitura nyukwa nigetha ciarwo. Koguo ri mwana uria mukuru ni uria woima mbere. Niwe wona riũa mbere, ucio niguo kuru. Na korwo ni kihindi undu ingiuga akorwo atuĩtwo kuria kwa maitu ndangiamukira indo cia airitu ene mucii uyu. Acha cingiamukirwo ni uria utuĩtwo guku mucii uyu, ciarikia kwamukirwo anengere muru wa nyina uyu wambire guciarwo. Kana atuĩtwo kwa guka muciari baba? Nyamukire nie nduĩtwo guku ndikire ithe wa baba kana muru wa nyina na baba. Ndaciamukira nengere uyu wokire na maitu miao iguru, ndamunengere agae. Ndamunengere agae, ti arie agae, nigetha haingire mukuru gaya wonia muruna. Riu agutinda mundu akiuga niwe mukuru niwe mukuru niwe mukuru, o mundu wira wake kwa nyina na ithe. Riu nie wira uria njui ni ati mwana wa kihi angikorwo okire na nyina uyu mu utuĩtwo guku amukire indo, arikia kwamukira indo anengere wokire na maitu, anengere wokire na maitu agae, arikia kugaya atugaire ithuothe equally. Uguo kiu na ithe ndiagitheria. No hari kairitu nguga hatire mukuru, uria mukuru nowe mukuru, nduri hindi ukaracia uria Wambui ataracitie we Wairimu. Uguo no muhaka Wairimu Wambui aguturire ota uria aturire nyina. Ucoke riu nawe uke akuhurira ime umire. Namba yakwa ya thimu ni 0723 912 412. Ruta thiini wa YouTube usearch urute Mbogo ya Agikuyu by Guka Wainoro. Namba yakwa ya thimu ni 0723 912 412. No ni uri omwe wanyu Guka Wainoro ndakurehere Mbogo ya Agikuyu. Urathimwo no rathimwo muno na gukena na kurathimwo niwe urenda unduire uyu witu wa Agikuyu. Ciuria ici ni nyingi muno muno muno, ni makiri na makiri iria mugeretie kundumira. Imwe ngageria nginya guciandika mabuku-ini maya, ni nyingi muno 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 muno, ona itingithira, ona ingihe mwaka mugima muthenya ngacokagia ciuria 10 itingithira, ni nyingi muno. Kwa muthi ureke ndigire hau, ndugamire hau o hanini tu, na ni njui Ngai ni ukurathima, akurathime na akurathime muno. O nginya hindira tugucemania ringi, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Wacemania na mundu utaramenya kiuria na ndagucokeria kana waigua kiuria kana wathoma wamenya kaundu, irocio ngi ndagaikare nduma-ini. Otoguo oimira utheri-ini nake oimire utheri-ini. Ndakwira twigire, twegira twicokere, twecokera twione, twiona turunge. Thank you so much. Ni wega muno, Ngai akurathime. Tugicoka gucemania ringi
o thiini wa mbogo-ini ino ya Agikuyu by Guka Wainoro. Ndakura namba yakwa ya thimu 0723 912 412 0723 912 412. Asante sana.